Good. Tukadina bere na dereti tuna Beatrice Gathoni wa Kamau he mundu retwo Daniel Mugao kuma Tharaka arauga waria uria kwagiriire waria otajamba Kamau yo ni jamba ya bururi uya tago Grace na arauga Kenya ti ngwaci igirirwo metha-ini ati tinangi ati oya gacere gaka nawe gaka aca mundu nake areto Irogo ari TPs geria madam ucio eno horo mwega ni aratuhe umiriru yani andu ni marabatara kuhokoro makeo umiriru mahindi ni maya andu mena nganja nyingi muno ciegi utongoria wa bururi uyu thina ukoragwo wiki thini wa Kenya reke tuge atiriri Negera mugi na Kenya thina ti Raila na thina ti Uhuru na thina ti andu a Kenya thina ni riria twathondekire katiba twathondeka katiba ri tukiuga tugicagura system iria twacagurire tukiuga andu mathuragwo ciumbe ni kwari na suggestion ikija ya gukorwo tukigia na mixed proportion kuria ate kama ukia makirithia gigathurwo ti Beatrice urathurwo na ti Uhuru urathurwo ni kiama kirathi gigathurwo na hindi yo gugacoka gukagayanwo kuringana na uguo no riu ri assumption iria twinayo katiba ri ni winner takes it all ati okorwo ni Uhuru acindari agathia agayanie agaire andu kuringana na uria kenda akihema minister make no korwo tiguo kuhana ri gutigire mundu ungikorogwo ena thina tondu andu othe ru marenda utongoria maingirie mundu wao niguo athia kama no niki by the way turariganirwo ati kwina andu angi maitagwo maciane ta governor MCAs women rep na mobunge tuonaga ukiria kinene ya president tondu na tutire tura understand devolution wega kwa understand devolution ya tiriri oko ni county ya Nyandarua ri ni twaheo self governance ada governor witu gwitwo Kimemia ri tuge uria tukwenda county itu ikare tondu ona wakinya kuuri ona magavana maria maraingirite kana maria maingirite hindi iyo egire matiahotire kurutithia katiba wira uria gwatwikaga ate andu maga participate ugathi kurio magoni manyu no uria murenda county yanyu itwarithie koguo gutwikaga uria waingira niwe uroya utongoria wothe na ndekugaira ari angi na nikio rimwe hagiaga na kihingisha no riu tutingige correct between now na mweri 26 tukwamba tuthi uguo kuhana wahana uguo ri tucoke tuge ongikorwo ni tukwenda kugarura katiba ri niguo kugie na kugayanaga ri tukigarure katiba no riu katiba uria rauga yugite president yashagurwo ni andu nake ashagurwo athi na mbere na wira uria hari ungi roigite ndika na influences atuli ati guthondekwo andu andu marikaga ati muikare miaka 5 gikuyu angi magoka 5 tuturi uguo na tondu twikabira 40 na kindu ri riu rita riri kiuma kuri mugikuyu 2022 ri gikamucokera thutha wa miaka 200 kama wita no kakurugama Nyandarua ri ndirari cumari na ni ndiramateithagia guthondeka watho wa Human Rights Commission na ni turateithanagia Kenya gutigirira atumia maingire tondu kuu utongoria moya ati mutongoria ni mundurume na ni turahotire kuingiria atumia no acio ri magithurana yao ri mabaga magathura na magekira magathura andu 50 kuma icari kimwe delegates na nio megucoka macagurane na ugakora andu acio ri ni maikaraga makiaranagiria kaingi ati githurano kiao kianjirie mweri wa 6 na kiarikire Januari ni wona gike gitu tugikaga na muthenya umwe muthenya umwe mutingihota gukorwo mwikite decisions iyo koguo korwo andu no mauge ni mari aranagiria ri makaheana kahinda ni ndironaga hau hehega tondu andu meguikara magicokanagiria kinya makauga mutongoria uria wagiririo miario teo no ndone andikitwo hanu mundu gwitwo wa Mbui wa Githurai akuga kwaraniria tikuru no kwihindi ya kwaraniria na kwihindi ya gwika giko kwihindi ya kwaraniria na kwihindi ya gwika giko ndakwira mukenya wothe wa Kenya uri ukinyitie miaka 18 ahetwo muthenya umwe tu kwi express muthenya ucio wa gwitia kura hindi nwege ya kwaraniria andu aria thurite ri nio makoragwo makiaraniria kaitu niki andu aya marenda guthurwo marenda kuoya kihoto giakwa nie kiu kiathi kwimwe tu thini wa miaka 5 ni maranirie twarikia tibere thiko ici uhoro wa mweri 26 wa kwaraniria ni wa gwikia kura kana marenda twaranirie tweherere kithurano to save bilioni 12 so igoti ringeugire andu maranirie na nitungiahonekirie bilioni 12 iria kama gwe urehaga na igoti riaku na nie ndehaga na igoti riaku na tondu tugire niguo kugia na uigirireku na kugia na thayu bururi tucoke githurano ri reke mweri 26 guthii uria kubangitwo haya legio Matthew Plaba kuma Kayole yanageria kayo no ndikiuraga tutungihatie tondu na tuo na bata Maina wa Wanjiko kuma Kamahuha aroiga ni Akenya matarenda
si Jubilee tareda tige ko tareda ni akenya matareda kuigua ati thirikari no igayanwo tondu marauga haki yao igukorwo kioyo ni mundu ungi mathuranite ningi ni gukionania ati githurano gitikire na bata arauga ati Kamau ngegeria mutongoria ucio mwire ari uhoro wa mate gutire thirikari ingikurehera mugate gwaku mucie gutire mutongoria ungikurehera gia kuria nyumba no thirikari ndigetikire kugayanio ntamarigo meru thirikari ithondekera andu riera riega ria kura biashara uyu ni ndereba moya wa U-Shop kuria mwena wa Thika Ayubu kumana ikuru arajira gogeria muno na ngoria tiriri tondu nasa ni maragwa hakutakuwa na uchaguzi urada stadia terea maragwa huko uchaguzi haitafanyika urada gari ya tamudo wa human rights yes tondu gufio niyo kaigi menyerete gwikira yego ni mara interfere na kihoto kia andu ari angi marauga hakutakuwa ni undu wake marajugira niki mundu ne uga mimi sitachaguana Kamau ni ndaikirie kura yakwa ya mbere hede ya referendum hede wegithie ikagia tondu ndeteketie Kenya gutiri na waraganu ona twathurana no wira watuhundireka na nie ndire ndagiria mundu agathurane no ni hakwa hede yo ndari kiama getagwo release political prisoners twina ari angi tugaga tutangiamba turwirire bururi kugie na waraganu gutire undu tureka tondu urathi ugakora raini iria nguhi ni wicindaga kugo na wathi hede ya murorongo ugathi ugakora mundu uri orerwo ni agucinda kana uri murecia ni agucinda tibi ucindire kugo tukiuga Kenya kwambe kugia na kina waraganu nie ndiathire ngigiria kana ithu tutiathia tukagiria andu no tugaga ithwe haituri niguo conscience itu ikorwo ikiria ri tutiguthurana na nikio onacio mathuragwa twa matetagia tukimenyaga amwe mathuritwo na njire tari ya ma kana tukamera uria megwika kugo nasa yagirirwo ni gukorwo ndengiuga yagirirwo kuga ni ndigathurana kana ithwe na aria angi tutigathurana no cigo icio ciao ni irarehe haho ati tutafanya uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi mtachaguana that's a criminal offense tondu riri hakutakuwa na uchaguzi watafanya nini matigathi kurugamia andu marege guthie guthurana githe ndigai korwo ngienda guthurana nawe ukorwo ukingiria githe hau hati akigia na ngahiha githe muborithi ndagoka akanyita u ucio urangiria gathurane anyitwo ri arege kunyitwo kana ikihiga gine kigikagiria borithi huthire kahinya karia hetwo kanini iragwo you can no wongerere kahinya kanini ukinyita mundu na riu ri icio tikeo siga igoka Kenya na riu nikini cio turakimera atiriri na nikio thirikari irauga atiriri na riu ni ndigucokia kiuria kiu ni commissioner wagiriwo ni gucokia auge kana ni gwakorwo no gitiri muiganu kana mena hinya wa gukorwo magitigirira ati githurano ni gakorwo gikigitirwo wega na magiriwo ko matiri naguo mauthondeke okorwo ho tondu ni ndigathoni okorwo ni ndutaga igoti okorwo ni ndirenda ugitiru njagirwo ni gukaheo kihoto giakwa ya ugathi gwikia kura haya mundu rauga atiriri etagwo Kanyua ajira gikuyu ni gikwenda giciria thutha wa ithurano ici ri gikuyu ni gikwenda kita kamucamanio ruriri ruite kamucamanio thutha wa ithurano ici mecirie wega moragio kini ari angi ekedi nguri atiriri Kamau tiki gitumaga ithua gikuyu tutinde tukiuga gikuyu niki kuyu kigana gikagirira mugate metha-ini yakwa ni thiaga wira wakwa nawe waku niki gitumaga no hindi ya ithurano twaragia horo wa ukabira tukari horo wa mukarijini wa Mugikuyu wa Mujaruo ungithie tuguraga iria bei imwe ithuothe nduka-ini tuguraga cukari bei imwe twaguthwo ni ukame tuguthagwo Kenya ngima tariu kurari na ukame gukora Kenya ng'ombe ciana guku na ni citire na nyeki na cia gwitu itire na nyeki niki gitumaga ni ithu enyewe ni gwitu igayanagia na tungiuga tutikwenda gukabira tukwenda gukorwo tukirutithania wira twathie gutiga gwiciria ati Raila uga ni marahe figana na Uhuru ati nigi kuyu kirahurwo ri tige kuyu Uhuru arathurwa gathurwo ni kabira ciothe Uhuru arageria kureha andu othe hamwe ni horo wama Raila ugaga ni guageragia gwika no tutuonaga tiguageragia guoka aliye na macho aone ata uri urahoya kura arore nu urari uria kwagirire njoke njuke horo wa kihoto kia muingi ndenda kwari horo wa jini kwake ni kuranyitirwo mushiga ucio ndiraiguire uranyitirwo ri ikoragwo na jeshi niguo kurerwo ndenda kuga atiriri umuthi kwina ciama cietaga cia human rights kuri na andu metaga graduate na international etagwo amnesty ri ikoragwo na namba na ikoragwo na access ya kumenya kinya kuria mishiga ithondekagirwo na kuria mushiga umite mushiga ucio ri reke amnesty matwire no wendirie na ndeithia wanjige wakinjire moko-ini ma wanjige atia tondu Kenya tutigithondekaga mishiga iyo ya gwithondekera tigithondekagwo na hacumari mushiga ucio kuria waumire wina namba ni matwire na kuria aria mathondekaga na kambuni iyo itwire irendia mishiga guku ina rutha rwao
kana yanengerire Wanjigi kana yamunegereire na kururaya agiuka naguo okondo aketo license okondo that license ithatatu ndio na ngareti ni cio kwa mushinga yo asha mushinga cio munene gutiri mundu heagwo license kama mushinga cio ukoragwo na jeshi ikirwa na thirikari ikirwa na thirikari ingi tiwa guka gutuliza watu kana wagwe protect no akorwo na tu tungi license ithatatu kana 12 ungithi na gukuna iva andu mahetwo kinya license twedia na makoragwo na migunda menene cia kiria cia mishinga no ucio retwa anga A4 anga kiki ndikagwo tondu ndiwe wega ndauga na ndauria haha na no njuge Amnesty International Amnesty area koragwo Britain na makoragwo na wabici yao guku Kenya na ni makoragwo na kinya South Africa matwire mushingo cio na namba ciao matutwiririe waumire ku na waumire na njira iriku na wi moko-ini ma Wanjigi na njira iriku otherwise aria mathondekaga mishinga iyo nio marenda kurehe haro bururi na tutikwenda and we will condemn aya riu ni arakigurukire igoti-ini na thigari gucio ni iragiririo guthie ku ungiuga atene ni kunyamario ranyamario itiragio guthie ku iragiririo ku iyo tire rake ya watho wa guthie ku iragiririo guthie ku munyita ona weka maure ukakaigwa twarenda kunyitwo ni thigari tengera igoti-ini ugi atirire thigari tikanyitirira makanyenda ni mukajeta igoti-ini ngoka kiu ni kihoto gya kuna ni watho andu matakora andona samaruga ni siasa mundu to Jimmy Wanjigi ni kuhura rahuro ni siasa akire na uma na maundu maria mare kogo arahurwo ni siasa mushinga ndo unarutwo gwake nekio toroga mushinga ucio ukimenyeke kuria waumire yoko wi thirikari ni ituratwarwo ku ri makiuge na uhoro wa mishinga kama una matharaita ni uhoro koragwo wi murumbuye muno na to Kenya iki urumbuye kinya ni thi yothe tondu matharaita maya nimo marandimwe marahuthirwo makarehe ngui atirire mushimu araire ndagate tondu arugamete thabari cigana inya ona ninge rumegamete ithatu rumete igiri no wene wetikiraga we kaingi ndetikiraga muheshimu araira ri ekendiga kumugira no ikiragia ndu ni wega gukiaria tondu riri no rigo karikia endaga haswani yani nikigi muheshimu araira ri ekendiga kumugira akoragwo aukaga no kihoto giake akoragwo agicaria gia kurugama na gwiciria rimwe mundu ni ageragia kinya agekate ekendiga kumugira ekendiga gucokia njugi atiriri muheshimu araira no ni arwereire democracy ni kura aratuhoya na ithuĩ tumuhe tungimuibari tungikate no ni arwereire democracy muno democracy ni arwereire ona ihoto ni arwereire kurwa na ungumania ungumania rwite no riko kubura indo ni iraiywo kubura indo ni ciraiywo na tutiri tuona andu manyititwo icio tito midiga ni cia kumuhe kura riu no turirie raia kuri no turirie raia tondu ndiwe maheaga u riu kiu kiuria kirito tondu na niria ndirageririe no na ndina keheo kama andu marajira haha atiriri na makajira ndore kamera na njuge na nyanirire ndita wao gutire nuthu mugate gutire thirikari iragayanwo niguo ndirerwo haha gutire na gutire ona ningiuga taguo njuge atiriri katiba itu ni yaheririe uhoro wa nuthu mugate ona wa prime minister ni yeheririe ona maundu maya mangi maugite ati mathi ni makagarura katiba macokie matikahota gucokia tondu no tugakorwo na kihoto gitu gia gwikia kura na njuge ni ndiraria on behalf of the millions who cannot come in the streets njuge atiriri ni tukoretwo tukirorera bururi na tutiguikara thi tweterere bururi witu thuke kwina mawatho na ni tukuhuthira kihoto gitu na mamenye kihoto kiao kianjiririe haria kiaria githirire no ni kuona Jubilee kakiragio ganya ni NASA hakinya ni gwiciria na gwika maundu na ihenya hende ya ithurano ikoragwo imugaragazano kana mugaragaranio riu ri mugaragaranio mokaga iguru agoka iguru tuguo turio harakati ni cia mugaragaranio neguo kegwa ndagika imwe uhe andu ya mwihoko na umiriru Beatrice Gathoni wa Kamau Kamau na andu othe a Kenya na aria maraigua rũthiomi rũrũ rwitu ngwenda kuga ati bururi uyu witu wa Kenya ni bururi mwende ni Ngai muno na nikio maundu mathio na mihingica kana mitego yekirwo ya guthukia thayu bururi yukage kigwiragio koguo tukorwo na mwihoko tuhoere bururi na mweri 26 uria ngiuria ni andu uria kahota kumira akaumira athure mutongoria uria ekwenda na bururi utuhe ugitiri nayo IBC itigirire ni kwagia na waraganu na
tukwenda bururi wina thayu ukorwo wikionereria thi yothe niguo thank you asante sana no ndigwetaga maingi ali Nyandarua mageithia muno nego mageithia ngoino katware kithurano thank you muno ucio etagwo Beatrice Galoni wa Kamau na wakuma kure county ya Nyandarua nire kinya ithaa ria keri thutha wa kwinirwo ni Empress Mix njiro kwagire jime kuigira na Joyce Wanjiko wa Kairo andu akure Nyeri ne mamwe muno etagwo Wanjiko wa andu akuru tukirora ni atiakaga tukagirwo baitira andu aria akuru thini wa bururi uyu witu ne tugucokera tabarire no thonyanya ginya thaa 10 cia hwaine titagwo kukuma guo gitagwo Kamau wa Kang'ethe anagiria kayo